ma kaĩ bũrũri ũkinyĩte kũima rĩu kaĩ mũthikabu mũnene kana Dr. Bishop JJ Gĩtahi wa Priesthood Fellowship nĩekorete haceke thutha wa kũnyita ũgeni ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ira service-inĩ yao ya Sunday. Rĩu Bishop ahithũrĩtie atĩ arahũrĩrwo thimũ na arerwo athiĩ na arorio ciũria nyingĩ mũno nĩkĩĩ gĩtũmĩte anyite ũgeni Gachagua. Arorio ciũria njũru piũ piũ hakuhĩ ohwo. Ũhoro ũyũ umĩte thutha wa Gatonye wa Mbũgua na Mũthee Kiengei tabarĩra-inĩ yao ya kĩroko makiuga ũrĩa JJ Gĩtahi aramahũrĩire thimũ akĩmera ũrĩa aronirio hwaĩ thutha wa kũnyita ũgeni Gachagua. Rĩu kaĩ Akenya nĩmamakĩte mararigwo kana nĩ kũrĩthomekaga kanitha